ya machele. Riu githero jerie mande riu tu September. Yes. Riu ni sherehe. Chele. Harusi zilikuwa August na machele. Yes. Wewe twajia muri mafestival ushone guthongazia. Ndi guthie riu musibi. Yes. Riu ni undu wa andu la mekira WhatsApp group invitation private. Ni ugutumirwo eta request kana eta gwatia. Ireko. Ya mundu atumagirwo ko ni uburokete andu ko. Nigetho join group. Yes. Invitation. Yes. Ni andu atumagirwo andu othe. Asa. Tene gutanoka feature yo. No WhatsApp dia ina kaundu kau. Riu akora we group ni night. Mundu na imwe ndurahugia. Mundu athia hinda iri akamuturanira. Agacokaniriria andu aria me thimu-ini yake. Yes. Ugakora riu agutha kindu ri akora no anyitithania itura athondeka group iretwo Nyakahura Heroes. Ozide yo kero akora yuade. Okawo ndo mundu aba wekiro group ri. Waba guthi haria ha the description. Yes. Wasa kugathi ha participants. Yes. Ukarora no jo ni group ino. Na by for the book yaku. Na remo no na hii probably ni andu amucie. Dige miuma. Yes. Riu WhatsApp ni maraire kaundu ati riu ni invitagwo. Na kwendiaga mararegeretie kaundu kau. Ndi mararegeretie hindi urekoraga kuo kwibi. Kwendi mundu uria uramite arakire. Kendarari hagu. Gwiciria ni arugamirio bia. Yes. Uja ciarwo ngore itaga coka riu ni mekuona tuwira tuingi. No wega ni maruta wira wa bata muno. Na coka naguo ni uri expertise ya guita. Yes. Ni uri expertise tuita goro gukinjua kari. Yes. Haiya, I didn't know. You know it's like doing a road sign. Oh yeah. Nita pelican. Nita gucora bara. Yes. And you need detail. Nigetha wakinya ari ukamenya hatire ingiro ukahahinga. Yes. No menye gwikira kindu mundu ona. Yes. Akumenya hau ni kuhinga. Wega. Na soko cio gutire mundu uthomagira. It is common sense. You have to be light. Yes, especially when you are following it. Thina ukagira ukora riu mothoni ni matatu rugongo. Riu na ndunanyita memo ati coka witu ni wa buru. Yes. Othia othiete. Afkwata kwiko kwiru kungu wega ri. He coka umwe butikaga. Mugekora mutitu. Yes. No, so kahondo wikiragwo, especially coka wa guthii utorahura yutani ri. Ucio ni wendaga expertise kari. No rutio haraihu. Yes. Mwikiri wa cokari. Yes. Athime for one average speed on that road. And the visibility from which angle. Okoro he na ngurai. Yes. So soka, you see, we are Africans and Africa is our business. Tuona soka letu menya uitiro ni mundu wa wedike. Mwega. We trust it. Naga hede wakaundu ka ukaroro. He mundu ole to turane ya tucokaniriria hari. Tuikore ni park and chill uma nayo. Yes. Itoa ite coka. Ithuothe tuikore park and chill. Muro thiete na kira andu avethi. Oguo thiete. Oguo thiete. Thio ige haria. Kwe mani yake thwe ndo aiga tukiara story. Kwe mani yake uruko uguo yuge mothe ni mekonda mbura. Mothe ndironereria ngari ciothe cukuru. Erutie maini. Hala mocho coke hinge. Yes. Mumekore handu. Ya moyone ndi mwatha. And I hope I'm not giving anyone ideas. Ajikia ijeti. Kia jati de mwere mwere kilomita 30 ki. Wena ukana method the most mahata. Mahato. Yes. Ahure. Nekire aru. Yes. Mundu to no ukoke? Ni ukokite. Akia muohia handu kaharo-ini.
Nĩ kwa Susana. Ũkũragũrwo Susana. Iga hau eterera acio angĩ. Kaiga ngari ikũmia mweke. Anani ndiye nĩkũ. Anani ndiye nĩkũ niĩ ndarũmĩrĩra coka. Ndio nĩ gĩtoero ũkarĩhĩte. Kaite coka werekere park and chill. Kana gĩtoero kĩnyuaga mũratina. Yekuga tũracora coka wa gũkũ. Okorwo nĩ kwa Susana ti gũkũ mwĩ kilomita 33. Andũ a mũtinde mũgĩthire. Tigai mwahĩnda ĩrĩ ya kuona kĩ. Bara. Ningĩ mweterere John Njagi nĩ akũina gũkũ. Rarĩa twĩhokaga coka ũcio rĩ, nĩ tũbatiĩ mũndũ agathiaga na common sense. Ukamenya ti kwambata. Oke mũndũ ũguo napsa. Amũcokie nginya. Na ndĩrakĩrĩtwo he andũ tũkũhĩtũka thibitarĩ. No mwaka wĩyũrie ciũria ici. Ũkorwo wĩna reke ya theru. Tũgũbuata coka blindly. Mũndũ no oke na mahato. Agũkĩgamia. You divert traffic. And then, you know some people who have very weird ways of looking for fun. Amo divert. Na coke aikare handũ kĩruru-inĩ mena mũrata mũge. Tiga wone. Yo, no la sigo thonga. Like, mira, 50.